Aikari a Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matugĩtwo na mĩngũrwa ya makadamia nĩ mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina mĩhang'o ĩrĩa ĩrahanĩkagĩra itũũra-inĩ rĩa Gachege. Makĩamũkĩra mĩngũrwa ĩno, aikari aya nĩ macoketie ngatho makiuga mĩngũrwa ĩno nĩ gũkorwo na ũguni mũnene mĩaka ĩgũka, kuona nĩ mekũhota nginyagia kuongerera magetha mao. Twakena mũno tondu handũ ha kũheo ciringi 100 kaba kũheo mũtĩ ta ũyũ ũthiĩ ũkahande ũgũtũra ũrĩaga ta ithuĩ rĩu tũrorete gũkũra mũtĩ ũyũ tũkũũrĩa nginya gũkũra gwitũ. Ũguo nĩ mbeca atũhe tũthi tũige mĩgũnda itũ. Ndũ nĩ arora mũtũrĩre wa rũciũ ũrĩa ũgaikara gũkĩra tondu nokorwo nĩ 200 ũkatũhe tũtingĩkamũririkana tũngĩathi tũrĩe mũtu na ũhoro ũcio thire. Aikari aya maugĩte kwa ihinda mĩnoga yao ĩkoretwo ĩkĩũrĩra thĩ makiugo na marĩma matikoretwo makĩona umithio, kuona matihotaga kwĩyenderia indo ciao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgũri. Ũkoraga tũkĩgũrĩrwo mũru mũno tondu gũkũ nĩ broker ciũkaga na ciakinya mũciĩ itũgoragĩra ciringi 2 na ciringi 1 na thumuni. Ngĩhota kuona mũndũ ũrĩ tũkagũtũgũrĩra makorobia macio atarĩ broker kana makadania maya no tukene muno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina augĩte ahũrĩte aikari aya njeki nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao na mahote kũgunĩka na njĩra ya mwanya. Wĩra ũrĩa tũraruta wa kũheana mĩkandamia ĩno tũraheana nĩguo arĩmi aya thutha wa mĩaka 3 magĩe na kĩrĩa twĩtaga maciaro kana magĩe na mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. Ũngĩkorwo mĩtĩ ta 10 ya makorobia rĩ na mĩtĩ 10 ya makadamia rĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ mĩiganu gũkũhe mbeca 140 o mwaka. Wainaina ũrĩa ũrarĩ hamwe na Ananyo Kabi ũrĩa acagũrĩte ta mũnini wake kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, akiuga nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũhe arĩmi mĩngũrwa nĩguo kwandandũra ũrĩmi wao, gũkũ akĩmoria kwaga kwendagĩria broker magetha mao nĩguo makahota kũgunĩka makĩria na makona umithio wa ũrĩmi. To nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene, mĩtĩ ĩno nĩ handagwo kinya kũrĩa tugaga mĩhaka-inĩ ya kũrĩa ngiri-inĩ na mĩtĩ ĩyo ĩgatuĩka mĩtĩ ya gũteithia andũ na andũ makagĩa na ũboco. Mĩaka twende turudi 100 atĩ arĩagĩra mũtĩ ũcio kaba mũtongoria ta ũcio wonete mũrĩmi na mũndũ atĩ no ahote gũkoragwo ena mbeca mũhuko-inĩ, atigage gwetera mũciaca oke amũhenie na 200 mĩaka 5 akorwo ena thĩna ũtahana thĩna. Wainaina akiuga angĩkaiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana nĩ agakorwo akĩhũrana na ungumania kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, kuona nĩguo ũhotomagia ũkũria na ũthii wa na mbere. Ihinda rĩrĩ uchumi wĩ igũrũ mũno, nĩ tũngĩenda government ĩrĩa ĩgũka thita rĩrĩ ĩririkane mwananchi wa kawaida, aya athĩ mũno maririkane wananchi wa kawaida, tondu ta mũtu nĩ mũhaicu maguta nĩ mahaicu, nĩ tũkwenda thirikari ĩno ĩtwĩcirie mũno. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.